Ngai mwega na mutugi ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo twathengira gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkiuga gũtirĩ na gũtikanagia Ngai ũngĩ tawe. O kĩambĩrĩria-inĩ nĩ twakũnyita ũgeni nĩgetha tũtige gũtwarana na ithuĩ kũgoca ona kũhoya gwitũ mũthamaki ĩtĩkĩra gũtuĩka wa gũtuonekanĩra na wĩtĩkĩre wa gũtwarana na ithuĩ ona kũrĩkĩrĩria. Na no tũrĩgĩa na kĩhoto gĩa gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho mahinda marĩa tũrĩtuĩka a kũrĩkĩrĩria. Cemania na merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũkorwo twakũhoya ona twĩtĩkie thĩinĩ wa Jesu Kristo arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ. Nĩ tũkwanjĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo namba 231 231 iria njerũ na iria ngũrũ 181. Agĩcoka akĩmwĩra nũmĩrĩra. Nĩ kahinda ga kũgoca na gũkumia Ngai witũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ mũthenya mwerũ Ngai atũhete tũke igongona-inĩ rĩake tũmũgoce na tũmwambararie. Makofi kwa Yesu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa tũire gũtirĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa tũire gũtirĩ.
Ngai ũngĩtake nĩ wa magegania na ngĩtwerekane meciria maitũ we nĩ Ngai mũtheru rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩtwa rĩake rĩrombarario rĩtwa rĩake rĩrotĩo. He alone is the Lord. Besides him there is no other God, and apart from him there is no God. We ought to give him all the praises. We ought to give him all the honor. Adorations belongs to him. Anastahili kuabudiwa Baba. Fungua kinywa chako mwambie Mungu ya kwamba yeye anastahili. Hakuna dhabihu ingine yoyote yenye tunaweza leta mbeleni zake isipokuwa kusema yeye anastahili. You are worthy of all the praises of God. In the course of this week, the Lord has been speaking to us. Na ni atukolete na kwe maundu atushukeire. Na ndirenda kuwe ihinda riri uhere mehia maku. Ni tondu Ngai ni akoretwo agitwira ati ni twiyambararitie muno. Tukamwagira handu ngoro-ini citu. Tugetugiria tukona tari ithuĩ twĩtũgĩrĩte. Igũrũ ti gũkene. Ngai witũ ni arakarĩte. And that is why he's telling us to consider our ways. He wants us to follow him. Ndarenda tũrũmĩrĩre our own desires. No nĩ arenda tũrũmĩrĩre njĩra ciake. Ngai nĩ atũcukĩte kiumia kĩu na nĩ araiga atĩ nĩ twĩtĩte mũno. Nĩ twĩyambararĩtie. Tũikarĩire gĩtĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ acahĩte. Ena ruo na ithuĩ. Take a moment and repent your sins. Nĩ tondũ Ngai no atũcukĩire ũhoro wa kwaga kũhera mehia. We are used to his sanctuary. We are used to his altar. It is a high time we repent our sins before God. Jehovah ni akola tuakiuga. Ati ona tutimoteire tietori atuagereire. Idwe ni idwe tuete matikali make hida tarere. Negada tumoteire tugiete newe Ngai. Negada tunene hiere tuali yake. Negada tumagane all over to spread the good news of salvation. No idwe, we've been so reluctant. That is why he's telling us to consider our ways once more. He wants us to follow him. He wants us to walk with him every step of our lives. We are so much busy. This is what the heavens have been speaking to us the whole of the week. No one is righteous before the eyes of God. Dear brethren, in the name of the Lord, just in vain. Heavens is not happy with us. We must consider our ways. We do not have a choice. No ginyatududurie medhiere hitu. Mokoreto mogetwara natia na Haggai. Okoreto na moikarere ohana atia. Ngai ni atwaririe kiumia kiu giothe. Na ni arenda tugie na ihinda ria gwicokera. Na ni aratwira ati he's just about to do something. Na tutioyo ria gweka after this. Na ni kiarenda twirire. Tugie na ngoro cikuhehejeka. He's looking after those people who have broken spirit. People who have contrite spirit. Are you there, my friend? We are telling Lord to have his way in our lives. We are telling God to take his part in our lives. May God have mercy upon us. Just in vain. My dear ones, in his presence. We have to consider our ways. Once we do so, we to have another chance. Once we repent our sins, he's going to walk with us. He's going to forget that we have sinned against him. And he's going to walk with us every step of our lives. More than
Ngai witũ atũiguĩre tha atũhonie. Mũririkane he's just about to do something. Nĩ atũpromise in the beginning of the year that he's doing a new thing. It might be a blessing. It may also be a curse. Rekei twĩrire mahia tũcokerere Jehova. Nĩ tondũ nĩ atwendete na bata na ithuĩ. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani nĩ tondũ tũrĩehio na watuona. Nĩ twagwa magũrũ-inĩ maku tũkinyĩrie wega waku. Wĩ Ngai mũnene. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai ũtwendete. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtũrũmbũyagia, wĩ Ngai ũtanogagio nĩ ithuĩ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ rĩrĩa wona nĩ tũrora njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩ ũtũheaga kamweke ũgatwĩta nĩgetha tũke tũcire nawe, nĩ tondũ we ndwendaga tũkora. Hĩndĩ ũkĩrĩ Ngai wa tha nyingĩ, hĩndĩ ũkĩrĩ Ngai mũtugi, hĩndĩ ũkĩrĩ Ngai ũtwĩciragia na meciria ma thayũ. Nĩkĩo Jehova tũrenda kũnyitanĩra na igũrũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũnyitanĩre na ciũmbe iria irĩ muoyo iria itũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, tũnyitanĩre na athuri arĩa 24 matũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, tũnyitanĩre na kerubi na serafi, tuge atĩ gũthera nĩwe Jehova, kwĩhokeka nĩwe mũthamaki mũnene, kũiyũrwo nĩ tha nĩwe Ngai witũ, nĩ tondũ korwo hana mũndũ nĩ ũngĩtũninĩte na marakara maku. We worship you, Lord. We lift your name high, O God. We confess that you alone deserves all the praises, O God. Hoine tokonyiha mbere-inĩ yaku Ngai. Igũrũ tũũraga woinamĩrĩrwo Ngai. Haraika matũũraga maturũraga thũmbĩ makiugaga gũthera nĩwe, makiugaga gũthinga nĩwe, kwĩhokeka nĩwe, hinya wothe na ũhotire thĩinĩ waku Ngai. And this is our declaration this morning, O God, that all power and authority belongs to you, O Father. Receive all the praises this morning, O God. Twagwa magũrũ-inĩ maku Ngai. Mũthamaki mũnene tũmbĩre ngoro theru, ngoro itarĩ na gĩko. Twambata kĩrĩma gĩaku tũnyihĩte mũno, twamenya atĩ kĩrathimo gĩaku nĩ kĩrĩ irathimo na irumi Ngai. Ihoya tũrakũhoya nĩ atĩ ũtuĩrie ngoro citũ, tũrĩehio na watuona Mwathani. Kuma rĩrĩa watũmbire tũtũũraga twĩkaga maũndũ me thahu mbere-inĩ yaku, na rĩka Mwathani ũtwĩtĩte kĩrĩma gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ũgatwĩra atĩ tũthuthurie mĩthiĩre itũ Ngai. Ndũngĩtwĩra o ũguo tũhũ, mĩthiĩre itũ ndĩkoretwo ĩ mĩega mbere-inĩ yaku Ngai, mĩciarĩre itũ ndĩkoretwo ĩ mĩega moko-inĩ maku Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorete ndundu-inĩ cia remi na kararia, nĩ ithuĩ tũkorete tũkĩinamĩrĩra mĩhianano Ngai, nĩ ithuĩ tũkorete tũgĩtinda indo-inĩ cia andũ arĩa aremi Mwathani, nĩ ithuĩ ũkorete twagararĩte irĩra ciaku cia watho, nĩ ithuĩ Mwathani tũkorete twagĩte gũkũgoca ta wĩ Ngai, nĩ ithuĩ Mwathani ũkorete tũgĩkũremera mũthamaki mũnene, nĩ ithuĩ ũkorete twĩyambararĩtie na twĩgocete Ngai. Hoi Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, Ngai witũ tũhonie o ũkĩendaga, tũthambie rita rĩngĩ nĩ tũkũhera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Mwathani tũngiuga tũtirĩehia ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ, maita maingĩ ũtugĩrĩirie Baba, ũgatwĩra tũcoke njĩra-inĩ ciaku, no ũmũ wa ngoro nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno thĩinĩ witũ Ngai. Tũhana ta mbarĩ ya Isiraeli harĩa meragwo macũthĩrĩrie nyoka ya gĩcango nĩgetha matũũre muoyo. Hĩndĩ ũmũ wa ngoro ndũngĩametĩkĩririe Mwathani, na ingĩ no matuĩkire a gũkua. Mũthamaki mũnene nĩ ũratwĩra atĩ you are just about to do something, nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ wĩricũkagwo gũtũherithia twerira, nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai. Tũthambie mũthamaki mũnene, twehererie gĩko gĩothe Jehova Ngai wa ita. Mũthamaki tũrutũrũrĩre waganu ũrĩa wothe ũrona thĩinĩ witũ, nĩ tondũ ndũngĩtwĩra tũtuĩrie mĩthiĩre itũ tũrĩega mbere-inĩ yaku Ngai. Ona nĩ twagĩte gũkũrũmĩrĩra, tũrũmĩrĩire merirĩria ma ngoro citũ, tũrũmĩrĩire maũndũ marĩa ithuĩ twĩyendeire Mwathani. Ngai witũ ona no tũgũtirikĩte, tũkeyenjera ithima methũkangu, na gũtirĩ maĩ ona manini iraholdi Ngai.
kurageire shindano ya COVID tuleira we are safe. But God, you're saying that you're coming to do a new thing. If you're not going to consider our ways once more, God may have mercy on us. Create new hearts in us this morning, oh God. More than it will heraria mawaganu, more than it will do it to wera wa moko maku Ngai. Tokania gushoka kuwagana nitondo wena fatana idwe. Na nikyo more than you tomete twabatekere magike gitanetio nawe. Nitukuhera muno tugithengerera giti giaku Ngai. Twamenya wewe o Ngai, tukaigua guconoka muno Ngai, tukaga even words cia guka mbere-inĩ yaku Baba. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, we watha nyingĩ Baba. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩ meciria marĩa twĩciragia nĩ ma thayũ. Na tiga nĩ meciria marĩa twĩcirĩtie ona tũtingĩrĩho Jehova Ngai. Hoi kiugo gĩaku kĩroiga atĩ ona ihũra rĩrĩa ũtũhũrĩte rĩtiganaine na mahĩtia marĩa tũkwĩhĩirie. Hoi nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ methahu mbere-inĩ yaku Ngai. Hĩtĩkĩra gũtũthambia mũthamaki mwega. Hĩtĩkĩra gũtweroreria hinya Ngai. Hĩtĩkĩra gũtuonia rita rĩngĩ mũthamaki mwega. Hĩtĩkĩra rĩu twĩtĩkĩra gũgũcokerera Ngai. Nĩ tondũ roigire ũrĩkoragwo na ithuĩ rĩrĩa twĩ hakuhĩ nawe Baba. Rĩu nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe Ngai. Hoi no ũratũririkanirie ũhoro wa arutwo aku. Watũrire nao ihinda inene na matiakũmenyaga Ngai. Magakinya andũ makoranagia ũyũ karĩ ũrathĩkĩrwo nĩ huho. Andũ watwaranĩte nao ihinda inene na makaga gũkũmenya. Ũguo noguo tũkorereire Ngai. Mĩaka mĩingĩ nĩ tũingĩrĩte na mĩrango yaku Ngai. No twonaga gũkũmenya Baba. Na nĩkĩo tũkũmenyagĩra tũgaikaraga ta andũ merigĩtwo. Hĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Tũthambie Jehova Ngai. Tũcokie njĩra-inĩ yaku. Tũhingũre maitho Jehova Ngai. Nĩgetha tũmenye wĩ Ngai mũnene. Nĩgetha tũmenye wĩ Ngai kĩhoti. Nĩgetha tũmenye we nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũthia Ngai. Nĩgetha twĩnengerane moko-inĩ maku. Moko mau maiyũrĩtwo hinya na ũhoti. Moko maya magarũranagia. Moko maya mathondekaga. Moko maya mwambaga rĩngĩ. Ngai witũ wĩtĩkĩra gũtũmba rĩngĩ. Ta ũrĩa we wendete nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Hoi Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ Baba. Andũ a Nineve makwĩhĩria. Na gwatigara matukũ 40 nĩgetha Nineve hagũranio Ngai. Andũ acio makwĩrire na magũcokerera. Jehova Ngai ndũigana gũtuĩka wa kũmanina. Ona ithuĩ tweneana na kũrĩ we tũhehete mũno Ngai. Tũgwĩte maru-inĩ maku Jehova Ngai. Tũkĩoya gũthambio na thakame theru ya Jesu Kristo. Thakame ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa ithuĩ. Na Mwathani ũtwehererie gĩko gĩothe na ũcuke. Nĩgetha twagwĩta Jehova Ngai ũgatwĩtĩkaga. Nĩgetha rĩrĩa twahatĩrĩrio ũgatũhatũraga Ngai. Nĩgetha rĩrĩa twakinya mũthia ũgatuĩkaga kĩambĩrĩria gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ Ngai. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai. Maitho maitũ tũrorereirio na kũrĩ we. Hĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana Ngai. Na wĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wendo mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Hoi nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte wĩriri witũ. Na rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ Ngai. Rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Baba. Na rĩu nĩ ũgũtuonia maũndũ manene marĩa tũtoĩ. Nĩ tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa ũkoragwo tũthagathageire mahinda mothe. Nĩ tondũ Baba nĩ ũtwendete na wendo mũnene. Hoi Jehova twarũgamia kanitha waku guoko-inĩ gwaku. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe wawĩkũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Rĩrĩa gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩra thĩinĩ witũ. Mũrũguo wa mũmwe agĩkua gĩkuũ gĩa thoni mũtharaba-inĩ. Nĩgetha kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ witũ. Ithuĩ twarĩ andũ gũtarĩ ũgĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ithuĩ tũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gũkĩgĩa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ witũ. Hoi wendo waku nĩ wa magegania Ngai. Nĩtwagoca rĩtwa rĩaku na rĩu tweneana na kũrĩ we.
thiĩ na mbere gũtũrĩithia Ngai, thiĩ na mbere gũtũhingũra maitho nĩgetha tũmenye harĩa tũgwĩte tũkoima mũbango-inĩ waku Ngai. Tũtikwenda tũtue kuma kanua-inĩ gaku Baba, nĩ tondũ thũ nĩtwetereire nĩgetha ĩtuĩke ya gũtwananga na gũtũthũkia. Baba, nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ, tũnyite na guoko gwaku tũhande ta kanitha waku Ngai. Twara Roho waku Mũtheru nĩgetha atũtongoragie, twara Roho waku Mũtheru nĩgetha atũrutage, twara Roho waku Mũtheru nĩgetha atũtarage. Jesu Kristo nĩ waraigire atĩ kanitha wa mũrigĩrĩrio nĩ ũkũwĩkĩra riri makĩria. Ũka nĩ tondũ tũtirĩ na hinya, ũka nĩ tondũ tũtirĩ na ũhoti. We wĩkĩraga hinya arĩa matarĩ hinya, tweneana na kũrĩ we. We wĩkĩraga ũhoti arĩa matarĩ ũhoti, tweneana na kũrĩ we. Ũka nĩgetha ũtũhotithie gwĩtiria mehia, ũka nĩgetha ũtũhotithie gũtiga njĩra ciothe cia nduma, ũka nĩgetha ũtũhotithie gũthiĩrĩra ũthingu-inĩ waku Ngai, nĩgetha tũtuĩke kĩelelezo kĩa ũrĩa watwĩtĩire Ngai. Ũratwĩra twĩtĩte nĩ tondũ nĩ ũrenda tũrĩithie ng'ondu ciaku, no tũtingĩhota gũcirĩithia ithuĩ tũtarĩithĩtio nĩwe Ngai. Ũka Jesu nĩ twagũthaitha nĩgetha ũtwarane na ithuĩ, nĩgetha ũtũhotithie gwĩka wendi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki mũnene, ririkana leadership ya kanitha Ngai, right from the General Assembly, O Jehovah God. Remember every person you've anointed with your Holy Spirit to serve in your ministry, O God. Oh Lord, I'm seeking for special revelation upon each one of them. Together, mamenye the calling that you made unto them, God. And it was a holy calling, O Jehovah God. Together, surrender na Guy. They listen to you as you speak, O Jehovah God. They pay attention to your commands, O Jehovah God. If I say shepherd your sheep, they know how to try the real Jesus Christ. Never again the thought on your come hot to the guy. Do I met the old water? Do I met the nigga on my son Olivia? No, I met the nigga on my hooded title Shakushia. Came my hair, guy. Came my hair hot in Jehovah. Lord, we remember the leadership of Kamiti Parish. Netwene mo koine makugai. Don't you go away to think you had to be a tally hammer highway. Lily cannot talk about your hammer, hidden guy. Negata Mamenya in your presence at where we get your Nina Naga. Negata Mayuka Bele Akumaka heads a guy. Neto the way we put the Rumono guy. Let your mother had to hack to it here. And you like what I can have a hand at your mother Maki Munane. Neto the Quema gone away guy told Agaga. Who Matavia went to your mother Italia Capava. Negata Manaka getting your Kumani here. Now if I form a Hodagira Shiagoro, Nalitolia couldn't let it go shed to up. Never got the thought to forget about the Macona guy. Kogera wadu matale na hinya ni meko ya na hinya. Kogera wadu matakomenya tende meko komenya. Nitwende nikioma igete mwanya ine hida tale gai. Tuatia na tuwansale tuwalia kufava. In particular nitwende dikana mutuga telewito fava. Thank you because he's your servant, oh God. Nani aliredi yogo dikele yoke mohodera no kemwada. Jehovah tuamweteli a double portion of anointing. In the name of Jesus Christ, as he move out and as he come in, oh God, may he remain blessed of thee, Jehovah God, in the name of Jesus Christ. Remember him even with his family, oh Jehovah. Dage hotale wiki mona makimunene, moya hinya na hotina fefele yumanaga na kolewe. Nige na lutebero le omwete ile rogo gororo. Ne todo wa ogo shuali tolia ku Jehovah God. Aso kiagano na nitodo wa evangelist witoge shirigai twamuneana guoko ine gwaku Ngai ni wega nitodo na ruta wira waku ate kunoga baba ndaguthaitha ati ndukana muime muoyo
no kamũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ nĩgetha ndakanenoge akĩruta wĩra waku Ngai. Nĩ tondũ ũroiga whatever we do for you it is not in vain, O Jehova. Jesu twaranaga nake no mwĩkage wega, ona aririkana nginya bamĩrĩ yake makinyĩrie ũtugi waku Ngai. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwenda Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai wa tha nyingĩ, na meciria marĩa Ngai ũkoretwo namo maitũ nĩ ma thayũ. Tiga nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩagarara irĩra ciaku cia watho. Mwathani nĩ watwĩrĩte atĩ twakũigua na twagwathĩkĩra nĩ tũkũrĩa indo njega cia gũkũ thĩ, no atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ twarega gũkũigua-rĩ nĩ tũkũninwo na rũhiũ rwa njora. Hũi tũrona rũhiũ rwa njora rũgĩtũthiũrũrũkĩria o mũthenya, nĩkĩo tũkũgwa magũrũ-inĩ maku twĩrirĩte mũno ta kanitha, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria na gũtũthura rĩita rĩngĩ, nĩgetha Jehova ũtũranie na ithuĩ kũndũ gũkũ. No tũkũririkana ona bũrũri Ngai, tũkaũneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe watũmire tũkorwo tũgĩtanio na bũrũri wa Kenya Ngai. Ũndũ ũyũ ndwakumire na thutha nĩ tondũ ti ithuĩ twathurire kũrĩa tũgetanio nakuo, no we nĩ woĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ona mahinda marĩa tũrathiĩrĩra no ũmoĩ Ngai, mahinda ũtongoria ũtarĩ na gĩtĩo Ngai, mahinda andũ matarahota kũnyitana ta ũrĩa kwagĩrĩire, mahinda gũtarĩ na ngwatanĩro thĩinĩ wa bũrũri nginya nĩ tũrarigwo tũroretio kũu Ngai. No ũndũ ũrĩa ũratũkenia nĩ atĩ wĩna ithuĩ Ngai, we ũtũĩ mũno gũkĩra ũrĩa twĩũĩ, nĩwe tũrenda kwĩhoka Jehova Ngai, nĩgetha ũke ũtũthondekere bũrũri ũyũ Ngai, nĩgetha mũndũ akaigua ũcio ũngĩ nĩ kĩĩga gĩake, nĩgetha tũkorwo twĩna ngwatanĩro Baba, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩroiga kũrĩa kwĩ ngwatanĩro kũu nĩkuo kũrathanwo irathimo nĩwe Ngai. Ũka Mwathani nĩgetha ũtũthondekere. Tũrutĩte wĩra mũnene mĩaka mĩingĩ ũgakorwo wĩ wa tũhũ, meciria maitũ magatwĩraga ũyũ nĩ wa gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Baba tũgacoka gwĩkora tũkĩrĩra na ngoro citũ igĩcaya na igĩtangĩka. Twacarenda na kũrĩ we Ngai, nĩ ithuĩ twĩyambararĩtie ihinda rĩnene nawe ũkahitha ũthiũ waku. Mwathani ona rĩu ithurano cia bũrũri ũyũ cirakuhĩrĩria, tũragwĩta nĩgetha ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩgetha ũtũteithie gũgwĩtigĩra we ũthondekaga njĩra ya gĩtwari, ũke ũtũthondekere njĩra ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩgetha tũtikanekore tũkĩrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ tũkũririkana kwĩna itũ macinĩirwo mĩciĩ Ngai, andũ mararĩ na mĩciĩ maretaga kwa rĩu matuĩkĩte ahoi Jehova, andũ mararutaga irio makũmbĩ mao rĩu matuĩkĩte a kũheagwo Baba. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, andũ aya nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, mararũithio mbara cia tũhũ, mbara matoĩ, marũĩrĩre mbara ici we mũrũi mũnene, nĩgetha ũtuĩke wa kũmahotana na nĩgetha wĩkĩre ũira mwerũ tũnua-inĩ twao Ngai. Tũtikwenda gwĩtirania na thirikari, no nĩ tũkwenda gwĩtirania nawe, we ũkoragwo na kiugo gitũ kĩa mũthia. Jesu etĩkĩra kũmarũĩrĩra, ndũgetĩkĩre ngoro ciao cikinye kũmatha Jehova, ndũkareke mage mwĩhoko Jehova Ngai, ndũkareke mahane ta mathinĩkanĩte Jehova Ngai, ĩndĩ tuĩka mwĩhoko wa ihinda rĩrĩ maraigua ta makinyĩte mũthia, nĩ tondũ we wĩ Ngai werũhagia maũndũ, na we koguo Jehova no tũkũgoca rĩtwa rĩaku, we koguo no tũgũkwambararia Jehova, na no ũgwĩkĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twao Ngai ũrĩa marĩthiaga makiuga Ngai ũmekagĩra, Ngai ũmarũagĩrĩra na Ngai ũmahotanagĩra. We nĩwe tũkwenda magane rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa hatĩka ĩno yothe Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩneana moko-inĩ maku Ngai, angĩkorwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte ruo rũrũ ruothe rũthiĩrĩrwo Jehova, ĩtĩkĩra gũtũthambia o ũkĩendaga, ĩtĩkĩra gũtũhonia o ũkĩendaga Ngai. Na rĩu nĩgetha twagwĩtwo tambũrũkie guoko gwaku, ũratwĩrire nĩ ũragarũrania mahiga manene Ngai, gũtirĩ ũndũ ũrakũrema Jehova, nĩwe twĩhoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũka nĩ tondũ ithuĩ nĩma nĩ twacarenda na nĩ twoiga atĩ nĩ tũremetwo, no nĩ tũĩ we nĩ ũhotaga. Ũke ũtũrũĩrĩre mbara ici nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jehova Ngai. Rũcinĩ rũrũ no tũkũririkana aitũ mageretio na makaritũhĩrwo mũno Ngai. Ndwari nĩ ikorete mĩciĩ mĩingĩ Jehova, ona ikuũ nĩ ikorete mĩciĩ mĩingĩ Jehova, andũ aingĩ nĩ matigĩtwo na ciũria mataramenya no ũngĩmacokeria.
no na rĩrĩa tũkoretwo tũkinyĩte mũthia we no ũkoragwo ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Ngai andũ acio othe mageretio twamaneana harĩ we nĩgetha baba wĩtĩkĩre kũmahe hinya wa kũrũa na kũhotana na nĩgetha moimĩra mwena ũrĩa ũngĩ mathi makĩgocaga rĩtwa rĩaku Ngai acio maratigirwo nĩ andũ a wĩihũrie mĩanya na wendo waku na hinya waku Jehova nĩgetha mathiĩ na mbere gũkwĩhoka na mathiĩ na mbere gũkũrongoria ona mathiĩ na mbere kũmenyana nawe Jehova Ngai twaririkana brother Magiri ũcio wĩ thibitarĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na nĩ wĩra wa moko maku Jehova ĩtĩkĩra kũmũrĩithia process iria ciothe gũthiĩra Ngai ũmũhe bĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai mũhonania nĩgetha acokererie andũ ake na thayũ na atuĩke ũira wa kanitha ũyũ Ngai tũgacokia ngatho na nĩ mama Jeff nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmwendete Jehova Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wanatwarana nake mĩambato-inĩ na mĩikũrũko-inĩ hinya waku wanatuĩka wa kũmũrũĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo anakorwo arĩ mũira mũnene thĩinĩ wa kanitha ũyũ baba tũrania nake na ndũkanamũime muoyo Jehova Ngai nĩ twagocana nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai ona acio angĩ me mathibitarĩ twĩ na marĩtwa na tũtoĩ twamaneana harĩ we nĩ tondũ nĩ ũmoĩ we Jehova ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe ĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko arĩ o kiugo kĩmwe Jehova na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagũkumia na nĩ twakwenda mũno rĩu Jehova nĩ twagwa magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũtwĩtire kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru na baba ndũrĩ wetana kĩrĩma-inĩ gĩaku ũguo tũhũ rĩrĩa wetaga Musa mũgacemania nake wamũhumbaga riri akĩharũrũka arĩa mamũbaraga makahumbĩra mothiũ mao matikamuone hĩndĩ nĩrĩo ihoya ritũ Ngai twanambata kĩrĩma gĩkĩ mahinda maingĩ tũkainũka ũrĩa tũkire ona andũ matũbara makaga ngũrani gatagatĩ gaitũ nao no mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda ũkorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũthenya ũyũ Jehova Ngai ũrenda tũgũcokerere na tũkũrũmĩrĩre wĩyarie rĩu twĩ moko-inĩ maku twĩ metha-inĩ yaku twĩrirĩirie kũheo mũgate wa muoyo twĩ metha-inĩ yaku tũnyotete mũno twĩrirĩirie kũnyotorwo nĩwe Ngai ndungata yaku twamĩneana moko-inĩ maku mũhũthĩre ta kĩndũ kĩa bata reke ndakehithĩre kĩndũ mũhũthĩre tu o ta coro nĩgetha arutũrũre kĩrĩa gĩothe ũrenda gĩtũkinyĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia kũhonio nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia kuongererwo hinya nĩgetha ngoro citũ ituĩke cia gũkũmenya nĩgetha ngoro citũ ikũrũmĩrĩre nawe Jehova Ngai ũtũme tũtũũre muoyo nĩ twakũgocana nĩ twagũtĩĩa mũno ona gũkorwo tũtuĩte matigari ma ihinda ta rĩrĩ Ngai nĩ tũramenya nĩ kĩama tũngiuga atĩ twĩ mbere yaku tuoye tuo gĩkombe kĩa ũhonokio twathathaia rĩtwa rĩaku na tuoiga atĩ rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũthingu nĩ wega nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ nĩ wega nĩ gũtũhe kamweke ga kwaranĩria nawe Ngai nĩ tũkũigua gũtĩĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku mũno rĩu nĩ twehothana kũrĩ we ũkothamake ithuĩ twagwo Ngai ũkotwarĩrie ũkotũriũkie rita rĩngĩ ũkotũhonia ironda iria ciothe cia ndĩra twĩ nacio iria itũmĩte Mwathani tũkaĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũtuĩrie mĩthiĩre itũ na nĩ tũĩ atĩ rĩu nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũgũtuĩka maũndũ mekũgegia ngoro citũ rĩu ũgĩtũrathima ya ngumo ciothe na ũgoci na gĩtĩĩo nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene baba tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya ningĩ twetĩkia Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrara matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai ũtũiguaga na nĩ Ngai ũcokagia mahoya thank you nĩ ũndũ wa hau tũrĩkĩtie gũkinya kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũgĩa na kahinda ka wĩini na tũkwanjĩrĩrio nĩ evangelism
Thank you evangelism. Tumahurira ruhiru wega. Ihoya ni riu Jesu aturi atherukite thiini witu ginya tene ona tene. Kaida kan tukuye na muini ungi ugwitwo Royce Wangari. Sonare reiro, yomba
Thank you, Madam Lois. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega. Na gĩkeno gĩakwa atĩ nĩ twanyitanĩra nake kĩhungo kĩa chorus ya mũico atĩ nĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gwĩthahia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Twĩ hamwe. Gĩkeno gitũ nĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gwĩthahia tũtũranie na Jesũ. Nĩ wega nĩ tũkũhingĩrwo kĩpindi kĩu nĩ kwaya itũ.
Thank you kwaya ito. Nuru ya Injili iweze kutumwa. Ona ithuĩ tũrĩa tũme twĩtĩkĩre gutumika. Kahinda gaka nĩ tũkũria Elder Rebecca oke ahoere ciana. Ciana nĩ tũikũrũke. Watoto tukuje, ni wakati wetu. Na ciana igĩũkaga nĩ ngwenda tũgĩe na insight nini ya ciana ithatũ ciatũmĩtwo nĩ baba wao mathiĩ magethe baba wao yagwĩte handũ nyeki-inĩ. Mahinda marĩa ciathire nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩetha na ihenya, ciothe nĩ ciacokire ikiuga atĩ itinaigua, itinamiona. No mwana ũmwe nĩ aikarire thĩ na agĩcoka akiona nĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ harĩa akamĩethe. Ndĩrauga ũguo nĩgetha ciana ciũkage. No hĩndĩ ĩrĩa acokire agĩthiĩ ho, we ndathire gwetha, athire gũthikĩrĩria, tondũ yarĩ thaa ĩrĩa gambaga ta. Na mahinda mau rĩ, thaa nĩ onekire. Ona ũmũthĩ reke tũgĩe na kahinda gatarĩ ga gwetha, tũgĩe kahinda ga gũthikĩrĩria ũrĩa baba arenda tũigue. Ngugaga ũguo nĩgetha ciana igĩũkaga na tũgĩe na insight ya mũthemba ũcio. Thank you. Habari ya asubuhi watoto. Praise God. God is good. And all the time. Wow. Bwana asifiwe sana. We are going to pray so that we go for our classes, isn't it? Where are our teachers? Walimu tafadhali, kujeni. I can see one of the teachers there. Praise God. And thank you wazazi kwa kuleta watoto hata wale wadogo. Leke isiana shuke kuleni. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni undu wa gwathĩka nĩ mũgambo ũcio na nĩ tũkũhoya. Mwalimu hano moko tũrathime ciana ici hamwe na aciari aitũ kũrĩa. Tusimame wote na tuelekeshe mikono yetu kwa watoto wetu, na tunawapenda watoto. We love you with the love of Jesus. Praise God. Tunawapenda sana. Na nyinyi tafadhali mfanye mikono hivi ndio mpokee. Fanyeni mikono hivi. Hivi ndio mpokee. Ngai witũ mwega na mũthingu na mũigua-tha, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũgũkũgoca na tũgagũtĩĩa kĩroko kĩega gĩkĩro kĩro watwarahũra, watũhe mĩhomo ya muoyo, watũhe Ngai witũ meciria mega ma kũdecide gũka kanitha Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ hau tũkinyĩte Mwathani wo tũkinyĩtie. Nĩ tũgũkwambĩrĩria na tũgakũgoca Ngai mwene hinya wothe. Tũgũthiĩ na mbere na gũgũthaitha, ũthiĩ na mbere na gũtũrekera mehia maitũ, ũthiĩ na mbere na gũtũikũrũkĩria Roho waku Mũtheru, na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũiyũrĩra. Thengiũ nĩ gũtũhe ciana Mwathani. Ngai witũ nĩ tugaga rũũru rũtarĩ na tũũri nĩ gũthira rũthiraga. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani. Ici nini cirahota kwĩrehe na magũrũ mao, ona ici ingĩ inyitĩtwo nĩ aciari ao Mwathani. Twamaneana na igũrũ kũrĩ mũthamaki mwega. We Ngai witũ rĩithagia twana twaku Ngai, ona tũkĩririkana ona ithuĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩ anini na nĩ ithuĩ tũkinyĩte hau Mwathani. Ciana ici twacihorohoera kĩrathimo gĩa gũkũra Mwathani. Twahoera ciana ici kĩrathimo kĩa ũgĩ Mwathani. Twahoera ciana ici kĩrathimo Ngai witũ gĩa kũgĩa na ũhoro wa kuugaga aca mau ndigwĩka, na aca nĩ ndarega gũthiĩ na njĩra ĩyo, nĩ tondũ nĩ moĩ Ngai. Nĩ tondũ ciana ici nĩ igũthiĩ church school na nĩ ikũrutwo nĩ arutani, na nĩgetha ciana ici igakorwo irĩ na ũtiganu na ciana iria ciendaga kwagana Mwathani. Twahoya ciana ici na twacirathimithia harĩ we Ngai witũ, mateithie mĩtũrĩre-inĩ yao, matũũre makwendete na makũmenyete Mwathani, na warutania merutanĩirie wĩra mũnene wa gũthomithia ciana ici Ngai. Baba twahoya marathime na meke wega Ngai. Ngai cemanagia na rungu rwa mũtharaba waku, na nĩgetha marĩa magũthaitha Mwathani ũgetĩkĩra kũmahe Ngai. Twakĩhoya na waciari aya Mwathani metĩkĩra kũigua mũgambo waku, marehe ciana ciao harĩ we Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho, tũkahoya marathima Mwathani, tũkahoya Mwathani maprovidagĩre Jehova, na nĩgetha nao mahote gũthiĩ makĩreraga ciana ici Mwathani, nacio ciana ici thiĩ na mbere na gũkũra ikĩnenehaga ikĩũhĩgaga, ona ikiendagwo nĩ we Jehova. Rĩu twamarathimithie harĩ we magĩthiĩ irathi Mwathani, makĩrutwo kiugo gĩaku Ngai. Reke ngoro ciao igĩe na handũ hangĩandĩkwo, na nĩgetha ciana ici ikaririkanaga Ngai witũ ũrĩa ciarutwo. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu twahoya ona twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we,
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthia cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ twahagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ tondũ nĩkĩo tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. God bless you children. Have good time in class. Thank you. Nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte, ciana nĩ kĩrathimo. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũgĩa na kũmenyithio marĩa me mbere itũ, tũkĩnyitagwo ũgeni nyũmba-inĩ ya baba nĩ Elder Helena. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ kwenda kuga Ngai nĩ mwega na nĩ ahonoketie na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũcio wa tene na tene, nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Njĩtagwo Elena Wacera wa Kabira na nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, inyuothe o ũguo mũkĩte. Feel welcome. Nĩ ngwenda kuga no nyende kũmenya kana nĩ kũrĩ na ageni mokĩte matarĩ mathoma na ithuĩ gũkũ rĩngĩ, na no ndĩmorie mũndũ harĩa arĩ arũgame nĩgetha tũmũ welcome. Nĩ kũrĩ na ageni matarĩ maka gũkũ? Nĩ kũrĩ. Mahũrĩre irũhĩ mũigue. Karibuni sana, mũigue mũnyitĩtwo ageni, mwĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ageni acio, na tũmere atĩ nĩ twendete ageni, na tũmere atĩ no twende gũcemania nao thutha wa gĩthomo na haha vestry, tũkĩmamenyamenyaga nĩgetha tũkĩmenyaga kana kũrĩ makwenda gũikaraga na ithuĩ gũkaga fellowship na ithuĩ gũkũ, na korwo nĩ agũka gũcera once off, no tũkũmageithia na tũmatũme na ngeithi kũrĩa maumĩte. So karibuni sana. After the service tukutane kwa vestry tujuane. Bwana asifiwe. Umuthi nĩ Denny Sunday ya evangelism team rĩrĩa maobservaga mũthenya wao, na nĩ tũrakenera Ngai tondũ ona nĩo maratongoria na nĩ mathiĩte o wega. Mahũrĩre irũhĩ. Na tũkauga atĩ umuthi nĩguo mũthenya ũrĩa makoretwo na activities nyingĩ mũno over the week, na umuthi nĩguo maramark the day, nĩyo the climax, niho kĩrere kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩka, na tikuga climax ya kinya tũtirathiĩ na mbere na kũhunjia Jesu. Mwathani agocwo. No mũthenya tũhetwo nĩ Ngai wa gũ-celebrate ũrĩa tũreka na ũrĩa mareka, na marĩ na ihoya maikĩtie harĩ kanitha wa Ngai, makauga no mende kũheo gũtirĩrĩrwo na indo iria Ngai angĩtũhe irĩ mbeca na kana kĩndũ ũngĩenda kũmahe kũrehe kanitha-inĩ wa Ngai, makĩria indo icio itũmĩkaga rĩrĩa nĩgetha mongererwo capacity yao ya gũkorwo makĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Na gũkinyĩra arĩa othe mangĩenda gũkinyĩra. Koguo nĩ tũkũria hĩndĩ ĩrĩa makũria andũ marehere kĩndũ, tũrie andũ moke na wendo, tondũ nĩ wĩra wa Ngai na nĩ tũkũrathimwo hamwe. Ngauga mũthenya ũcio ũngĩ wa kiumia kĩrĩa kĩroka 19 September, mũthenya ũcio kanitha gatongorio nĩ youth, na no tũkũmamenyithia othe na mũigue atĩ ona mũthenya ũcio no mwamũre, na tũhoe Ngai atũkinyĩrie magĩtũtongoria. Na tũkauga kwĩna notice tũhetwo ya kuga ũmwe witũ Doreen Wangeci, mwarimu wa Sunday school na ona nĩ member wa choir, nĩ aũrĩirwo nĩ father in law, nĩ akuĩrĩirwo nĩ father in law,
na tuthie na mbere na kuhoera family iyo Ngai amahe thayo na maririkane na ona aria angi makwiriirwo no tuguthie na mbere na kuhoya Ngai amaririkane amakinyirie utugi wake uria uiganaga mundu wothe. Mwathani agocwo. Na muthenya wa mathiko macio ma father in law wa Doreen na Doreen ni wa Canaan district, na muthenya wa mathiko tukerwo ni Friday, ngwĩcia ni mweri 17th, na kanitha kauga ni makugeretie gukinyira wa Ngeci Doreen na gwatuika ni tatari hakuhi, koguo kanitha iroria ni kuheana muthenya uria tuguthie mahoya, na tutinauga mundu kwenda kwetha wa Ngeci amucerere kana uria ungienda kuhoera family kana kumicerera. I think it's open, no kanitha officially ni makuga muthenya uria wa Ngeci mako agree nake. Mwathani agocwo. Ucio wothe ni wira witu na ni Ngai witanite, tumucokerie ngatho twigitikagia ni agutuhotithia. Then hari na uhoro wa fellowship iria district fellowship cia gatagati ka week, na Bethlehem ni maugite macemanagio mothe magucemania Bookshine High School thaa 11 na elda wa wakoria magerie gukinya mathaa maria meranite na no makurathimo. Githunguri East magucemania gwa cucu wa Canga mathaa ma thaa 10:30 o umuthi. Kiambu Road District makauga magacemania muthenya wa wairi Tuesday mweri 14 September na magacemania kwa Mr. and Mrs. Francis Gishero. Magacemania kwa muci wao. Koguo it is like that. And number okay, Gishia tutihetwo house number. Gishia ni mukioi kwa Francis Gishero aria Kiambu Road District. Then muthenya ucio wa Sunday uroka 19th ni turerwa ati parish minister wa Reverend ni agakorwo na ithwe na ni gugakorwo na giathi kia Mwathani na gigakorwo gikiheanwo services cieri ya kiroko ya githungu ya kiroko na ino ya keri. Tuhoe Ngai atuthagathaga na ithwe twithagathage tukiriraga mehia tugiuka metha-ini ya Mwathani muthenya wa Kiumia. Mwathani agocwo. The same day mweri 19 ni gugakorwo na kibatithanio gia ciana, na ciana ici ni iria aciari ao mari full members, mwana wa full member ni makabatithio muthenya ucio wa Kiumia, na ni maroria aciari acio ni marorio magoka kuona elders muthenya wa Wednesday wetatu mweri 15 thaa 11 guku kanitha-ini, na makorio meharirie nigetha makaiga mathaa ni ma invite. Mwathani agocwo. Tukauga ni kuri na section ya kanitha uyu witu tuthondekeirwo iretwo Mother's Wing, na Mother's Wing ino hau ha atumia aria mari na twana tunini turonga tukirwo hau no mahote kuhuthira uhoro ucio nigetha na mundu oka na mwana kanitha-ini ndaritangikaga. Na hari ukiingira kanitha-ini the first two rooms mwena wa left and na mwena wa right niho those wings ire no uingire either na ni ciambiriirie kuhuthirwo umuthi kuma umuthi. Koguo muigwe mwitikirikite na onaria matokaga ni undu wa twana mumakinyirie ndumiriri ati kuri na kundu gwa kwatendera twana twao. Koguo mokage kuigwa kiugo kia Ngai tukarathimo hamwe. Mwathani agocwo. Kuri na notice yumete PCEA Ruiru Sacco na nigwenda kuga no nyendio kumithoma kuga uria rauga kwina mucemanio iria itagwo virtual igoka mweri 25 uyu wa kenda ni Saturday 25th
thaa inya na tondu ni andu mabataire go connect online ni ngwiciria ni magatumira their members link ya ku join mucemanio ucio tondu riri na physical venue uri na ni wa online niguo mawitite virtual no wega ku attend mucemanio ucio na njira iria ciothe ungihota. Nĩngwenda kuga nĩ kũrĩ andũ mokĩte kanitha-inĩ magacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mekĩirwo nĩ members na kanitha nyene na magakena, na harĩ na andũ mareĩta Mr and Mrs Gakuo Gituko a Spring Valley District, na nĩ marauga atĩ ciugo itingĩigana iria mangĩhũthĩra cia gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mahoya marĩa tegirwo nĩ kanitha na kũmanyitirĩra ona kũmahe indo ciao. Makauga nĩ magũcokeria Reverend ngatho ona kanitha guo mwene wothe nĩ ũndũ wa kũmanyitirĩra, magakiuga mũrathimwo nĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga na irathimo itarĩ mũthia. Mwathani agocwo. Mr and Mrs Gakuo Gituko appreciate the nĩ appreciate mahũrĩre iruhĩ appreciate by clapping, na nĩ nguga kũrĩ ona angĩ macoketie ngatho maraita Mr and Mrs Juma na marĩ na kandi mandĩkĩte haha, na nĩ ngwenda kuga marauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũmatirĩrĩra na indo cianyu na mahoya o ihinda rĩrĩa marakuĩrĩirwo nĩ brother yao, na makauga nĩ macoketie ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ inyuĩ, na makaheana bahasha ya kuga nĩ wega na indo mekĩrĩte haha thĩinĩ ciamũkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ mwaciamũkĩra? Mahũrĩre iruhĩ rwa ku appreciate. Na nĩ nguga harĩ na angĩ maretwo Mr and Mrs Wabogo Samuel, Mr and Mrs Samuel Wabogo Macharia, nao maugĩte nĩ macoketie ngatho mũno nĩ rĩrĩa mwamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa makuĩrĩirwo nĩ ithe wao na mũkĩmahoera na mũkĩmahe indo cianyu na mũkĩmacerera. Makauga nĩ mamũkĩrĩte ũndũ ũcio na ngatho nene, na makauga mũrathimwo nĩ Ngai mũno mũno mũno. Mũamũkĩre ũhoro ũcio na makaheana kandi mekĩrĩte indo ciao cioke nyũmba-inĩ ya Ngai irĩ cia gũcokia ngatho. Nĩ mwaciamũkĩra? Hũrai iruhĩ tukuonania nĩ twacimũkĩra, na nĩ tũkuga ona Ngai amarathime, na nĩ wega gũcokia ngatho kũrĩ Ngai ona andũ arĩa mũraikarania nao acio makoragwo marĩ ũteithio waku. Nĩ ngwenda kuga kũrĩ na ũhoro wa PCMF. PCMF desk nĩ tũmanĩte na announcement na marauga atĩ ũhoro ũyũ nĩ wa Parish. Kũrĩ na PCEA Kamiti Corner Church, Regis, Victory 3 na Mugumo Church. Makauga reference nĩ dedication of PCMF members. Receive Christian greetings in the name of Jesus Christ. Makauga atĩ andũ aya ngũthoma haha nĩ makadedicatwo mweri 26 mweri 26 ũyũ wa kenda kũrĩa PCEA Regis thaa 3 cia rũcinĩ, na kũrĩ na grupu ĩmwe ĩrĩa yambĩrĩirie kwandĩkwo haha ĩrĩa ĩkohwo tai nayo a members a PCEA nĩ Julius Kathia Nkaabu, Charles Kibe Machua, Sospita Muiruri, Paul Ng'ang'a Muthe, Jedia Murioki, Paul Waweru Rope, Joseph Kimata Dungu. Arĩa maumĩte Kamiti Corner kwĩna ũmwe John Ng'ang'a Gitau, Regis, Patrick Kimuga Kapfora na Isaac Mwaniki Mwangi. Victory 3 kwĩna Peter Kiruba, Daniel Muhoro, Danson Kagoya and Bernard Batia. Mugumo Church kwĩna Joseph Kanyi Ngugi. Acio nĩ arĩa makohwo tai, na nĩ harĩ angĩ magekĩrwo badge. Na PCEA nĩ Simon Karĩri Gĩcũhĩ, Boniface Gacwe
Dongo, Michael M. Kimani, Daniel Muiruri Bogwa, George Joroge Gaduka, Samuel Kang'ethe Kariuki, Ruben Boro, John Macharia Mweda, James Gekomo Jama, and Paul Kamau Ajohi. Kwena wa PCMF na nio David Wajihia Joroge, Raja Boro, Nahashon Dongo, John Jogu, and Samuel Machua Kife. Kamiti Kona, kwena Joseph Waita, Jackson Gadesha, Joseph Gakere, Paul Bote Dongo, Frederick Munene Nyabura. Regis kwena Francis Wabogo, George Dongo, Kafera, Paul Kefodo Mugereki, Samuel Bogwa Karanja, Don Mwaneki Kariogi, and Eric Mwangi Karab. Victory Tatu, kwena Simon Moreithi, Isaac Moiga, John Kongo, and Anthony Mugai. Mugumo Church, kwena Meshak Getao, Gabriel Kamade Dongo, Bernard Morito, Paul Kohora, Kafare Mwangi, James Kiarie, Anthony Karaja, Peter Karaja, and Peter Wagate Kanyugo. Twakinya hau, gauga Ngai amurathime, macio nimo tumanamo maundu makuga, na mundu anyite haria he hake, na mukire ngatho. Twakinya hau negwita chair PCMF to announce an item. Ngai amurathime muno. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Njĩtagwo Mũtoni Mũturi, nĩ chairman wa PCMF. Na ũndũ wa mbere ũkoniĩ ũguo kwanĩrĩrwo ũhoro wa PCMF. No twende namba ĩyo yongerereke, o no tũingĩhe, nĩ wega. Na PCMF nĩ ngwatanĩro ya arũme ya gũkũrania kĩroho na mũtũrĩre. Koguo tũcemanagia, tũgathomithio maũndũ makoniĩ mũtũrĩre na ũrĩa mũndũ angĩkũra kĩroho. Tũgacoka tũkanyitanĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩkeno, tũkanyitanĩrĩra. Koguo ti ngwatanĩro ya arũme atĩ magĩrĩire mũno, nĩo matuĩkaga ndũgagweterera atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wagĩrĩra nĩgetha ũke ũtũjoin. Ona rĩu wĩ mũiganu na no ũtũjoin, ũke oro ũguo ũhana. Kũrĩ mũtumia wothe wĩ gũkũ, angĩkorwo mũthuri waku ti wa PCMF na wanahota kũmũringĩrĩria mũno maũndũ maingĩ agetĩkĩra, ona PCMF mũringĩrĩrie nĩgetha ũke tũnyitanĩre, tũkũranie twĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa memba witũ ũgwĩtwo Bwana Magĩrĩ Heho, ndikana mbica ĩrĩa mũndũ tangĩmenya. Nĩ akoretwo mũrwaru gwa kahinda ka mwaka ũmwe, na rĩu akomete kũrĩa KU Gĩbaro arathĩnjwo, na rĩu hena wendeki wa mbeca, na arũme kũhĩtũkĩra forum ĩrĩa tũhũthagĩra ya WhatsApp, nĩ tũgũcokanĩrĩria ciringi 72,000 rũcinĩ. No rĩu nĩ tũrenda tũcokanĩrĩrie kũngĩhoteka ciringi 150,000 tondũ nĩcio ciretagio cio deposit, nĩgetha tũnyitĩrĩre mũthuri ũcio tondũ atwarĩte mwaka ũmwe na arutaga mawĩra ma moko. Koguo no nginya akorwo nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ ndangĩhota gũkĩruta wĩra. Koguo ngahoya please, thutha wa mũhothi mũsupport mũthuri ũcio, tũmuongerere. Ona arĩa marutĩte arũme arĩa tũrutĩte forum-inĩ no tuongerere, tũtũmĩre treasurer witũ Ithe wa Mbũkũ. Koguo thutha wa gĩthomo, Ithe wa Maũra gũkũ, Ithe wa Mbũgua Maũra, mũthuri ũyũ nĩ ekũrũgama haha na kĩondo nĩgetha tũsupport mũthuri ũcio. Koguo nĩ ihoya kindly please, rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũcio nĩgetha tuone na mahoya nĩgetha akĩhone, na mũno makĩria naguo tũkĩmũnyitĩrĩre na ũhoro ũcio wa mbeca. Koguo Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Thank you very much. Thank you. Tũmũhũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Jama ĩrathiĩ na mbere kũruta. Kahinda gaka nĩtũkũhe chair evangelism.
Mwathani egocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Elizabeth wa Irimũ wa Mbũrũ, makĩria ũguo nĩ honokete. Jesũ nĩ arithĩtie ngoro yakwa. Ngwenda gwĩta obici ya evangelism hamwe na mission coordinator wa patron Ukai, nĩguo andũ mamenye nĩa manyitĩrĩire obici mwaka-inĩ ũyũ werekeire gũthira wa kanitha. Gĩkundi kĩa evangelism tugaga nĩkĩo backbone ya kanitha, na wĩra witũ nĩ kũhingia commission, kũhingia ũrĩa Jesũ atwĩrire tũthiĩ tũhunjie injiri, tũtũme andũ mamũmenye na mamwĩtĩkie. Kwambĩrĩra haha twĩna our patron Elder Richard Toro, mu appreciating him. We have twĩna secretary witũ Joel Macharia. Twĩna wa mission coordinator, nĩwe tũcoordinateaga maũndũ marĩa mothe twĩkaga ta gĩkundi kĩa evangelism. Wona magĩthiĩ na mbere nĩwe center, nĩwe coordinator witũ Evangelist Gĩciri. Twĩna treasurer witũ Nancy Karani, na vice chair lady Karo wa Irimũ, na twĩna vice secretary auma gũkũ no nĩ ainũka etagwo Jennifer Mũirũrĩ. Tukimũhũrĩre sawa, ikarai thĩ. God bless you. Wiki ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩ-observe Nendeni week, na twĩna theme ĩrĩa ĩratũtongoria, ĩratwĩra consider your ways and follow me. Kuma ibuku rĩa Haggai chapter 1 verse 5 na Johana 21:19b. Thuthuriai mĩthiĩre yanyu na mũnũmĩrĩre. Icio nĩ ciugo cia Jesũ. Na wiki ĩno nĩ tũkoretwo tũgĩcemania gũkũ na tũgĩkaga maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa Monday nĩ twa launchirwo wiki itũ nĩ mũtungatĩri witũ na agĩthathaũra theme ĩyo. Ũcio warĩ mũthenya wa Monday. Mũthenya wa Tuesday nĩ twathire gũcerera family ya Bwana Magĩrĩ. Ũcio twerwo ndaraigua wega. Ĩyo nĩyo timu ĩrĩa yarĩ gwake mũciĩ, na tũkĩhoya nake na tũgĩshare kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmũhonia. Mũthenya wa Wednesday tũgĩthiĩ Macedonia district, tũgĩcerera Mama Jeff na family yake. Akoretwo arĩ ũmwe witũ, nĩ tũmũĩ, aikaraga haha rĩrĩa aroka kanitha, na tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai na tũkĩina mũno tondũ nĩendete kũina. Nĩwe ũcio ũikarĩte hau gatagatĩ, na Ngai nĩ amwĩkĩte wega, nĩ amũhonetie. Ĩyo nĩyo timu ĩrĩa yamũcereire. Na hwaĩ-inĩ ũcio tũgĩthiĩ Canaan district, tũgĩcerera Bwana Mũciri kana ithe wa Maina. Arakoretwo mũrwaru na Ngai no arathiĩ na mbere na kũmũhonia. Nĩ ekirwo operation na Ngai nĩ arathiĩ na mbere na kũmũhonia. Kwarĩ gũcokia ngatho. Nayo nĩyo timu ĩrĩa yathire kũu. Mũthenya wa Thursday nĩ twajoinira na Women's Guild, tũgĩũka tũkĩgĩa na fellowship na Ngai agĩtũharĩria na kiugo gĩake. Mũthenya wa Friday ĩyo nĩ team ya Bible study. Tũrarĩ na Bible study gũkũ hamwe na youth aitũ, na tũrashare kiugo kĩa Ngai kuma thimu ĩyo. Ĩyo nĩyo team ĩrĩa ĩrokĩte Bible study. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ira tũrakĩgĩa na ihinda na family citũ, tũgĩshare kiugo kĩa Ngai, tũkĩharagĩria mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩgocaga Ngai na family citũ. No ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ na nĩ tũĩ Ngai nĩ atũtugĩte na no egũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Na nĩ gũkinya handũ tũ support gĩkundi kĩa evangelism. Ũkĩruta, ũkũruta ũkĩmenyaga nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Tũtirenda gũtinda tũkĩra andũ rutai kũhana ta ũraringĩrĩrio. Ruta ũkĩmenyaga Ngai akwĩhokeire we nĩwe moko make na magũrũ make. Koguo ũkĩruta, ũrute ũkĩmenyaga nĩ injiri ya Ngai ũratheremia. Mwathani agocwo. In future twĩna wendo wa kũhingũra Bible study sessions kanitha-inĩ ũyũ. Tũgoka gũkũ tũkagĩa na mĩthenya ya gwĩka Bible study, tũkũre ithuothe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene ũngĩhe mũndũ kana ũngĩgaya tiga tu o kũmenya Ngai, ũmenye ũrĩa endaga, ũmwathĩkĩre na ũkũmenya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Koguo aim itũ nĩ andũ marikĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, because with the word of God you can do all things. Amen. Na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũbanga revivals, na nĩ tũrahoya Ngai nĩ gũkũhingũka tũhote kuma nja mũrimũ ũyũ wathira. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime.
tugithikiriria munenaji wa muthenya wa muthi ni tondu ni climax na Ngai ne gutwariria. Murathimwo ni Ngai na mwikwo wega. Thank you. Kahinda gaka nĩ tũkuoya twĩte Elder John nĩgetha tũtware gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa mũhothi. Nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũgoce Mwathani na indo iria tũkĩte nacio arĩ iheo itiganĩte nĩgetha tũhote gũtũria ministry ĩno thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Rĩu ngũpu inyuothe mwĩna bahasha, na tũgĩkaga ũguo no nyende kũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Gĩcunjĩ gĩa 10 no makuhĩrĩria haha mbere nĩgetha tũcoke tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya tũrĩ ngwatanĩro. Namba itũ arĩa hihi magũtũma na thimũ ĩ hau screen-inĩ na nĩ ĩrakĩruta wĩra. Maitũ oko haha one ũguo, rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai. Ndĩ twanyiha mbere yaku Mwathani, mahinda maya warĩkia gũtũhe arĩ ihinda rĩa mwanya mũno nĩgetha tũke tũkũgoce na indo iria ũtũhete, na twamũra imwe nyinyi nĩgetha ciũke thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha ciũke citũrie ministry ya wĩra waku thĩinĩ wa parish ĩno na thĩinĩ wa presbytery ĩno itũ ya Rũirũ. Nĩ tũgũcokia ngatho makĩria nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ci mbere yaku, ici ciguĩte mũgambo waku atĩ makareha gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku na magathĩka. Maririkane na njĩra ya mwanya Ngai, na kũrĩa indo ici ciumĩte Mwathani ona kuo ũthiĩ ũgĩtheremagia nĩgetha kumaga indo nyingĩ, ona nĩgetha makonaga cia gwĩteithia nacio, makonaga cia gũteithia community, ona makonaga indo cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha wĩra waku ũtũre. Ona ndungata ici ingĩ irũgamĩte Mwathani, ona cio no ciũkĩte na gĩcunjĩ arĩ iheo iria marehete thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ ũndũ wa wĩra mũnene thĩinĩ wa parish ĩno. Maririkane na njĩra ya mwanya Ngai, ona okirĩrĩria kũmarathima na kũmeka wega. Irathimo ciaku Mwathani iria itaumaga thutha nĩ kĩeha irotũra imarũmĩrĩire matukũ matarĩ mũthia, na nĩ tũĩ no gũthiĩ ũgĩtuĩkaga maũndũ mega ta ngwatanĩro ĩmwe thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa Membry, na thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Mwathani tũtwahoya. Amen. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Leo nitukuingira gicunjĩ kĩu kĩngĩ na njĩte ndikane treasure kano wa evangelism nigetha oke haha nĩ twa requestwo nigetha tũke to support gĩkundi kĩu kĩa evangelism. Nĩ tũĩ maheagwo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka nigetha mahote gũcokereria kĩgĩna gĩa kũruta mawĩra marĩa marĩho makonainie na evangelism. Kwa nĩguo tũrute wĩra ũcio na ihenya tũke haha nigetha tũrehere treasurer indo iria tũkĩte nacio. Karibuni. Nasema asante Na tuweke na ihenya. kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Nĩtũgũkinyũkia hau hangĩ nĩtwerwo Bwana Magiri ndaraigua wega nĩ thibitarĩ na twa requestwo tũrehe gĩcunjĩ nigetha tũhote gũsupport wĩra ũcio wa ndwari na nĩtũĩ Ngai no ekũmwĩka wega. Ndinamenya no treasurer eha kana nĩ karani no. Oh, okay, thank you. Karibu. Tũrehere ithe wa Mbũgua gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ support wĩra ũcio na twĩke ũguo na ihenya. Karibuni. Ndĩrerwo athuri twambĩrĩrie mũthuri ũyũ nĩ ũmwe witũ wa njama. Athuri ũkĩrai please, rehe indo. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Unaponya Yesu, unaponya Yahweh, unaponya. Na ũrĩa ũngĩkorwo ciake ci thimũ-inĩ no tũhũthĩre account ĩrĩa itũ ya kanitha, wandĩka 718686 wathiĩ kwĩ, that is business number, wathiĩ kwĩ account no wandĩke Magiri. Wandĩka Magiri nĩtũkũhota kũmenya icio nĩ cia Magiri nigetha naguo wĩra ũcio ũthiĩ wega, tondũ no ũkorwo ũtarĩ na cash na mbeca cikorwo ci thimũ-inĩ. Atumia na inyuĩ ũkĩrai nigetha tũ support wĩra ũyũ. Atumia. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, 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 upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, utamalaki kanisa letu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo.
Ngai wa muoyo ro murathima na mwike wega ni undu wa kwirutira uguo. Thank you. Thank you. Nĩ andũ hau tũkinyĩte kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire na arĩa marathoma nĩ megũtwĩra harĩa mekuma. Mathomo maitũ ma mbere mekuma Haggai wa mbere kamuhari o kau kemwe tukinyie nginya 7 na arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1085 na nĩ tũkwanjĩrĩria. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ wa Dario akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩire Serubabeli wa Sherietieli barothi wa bũrũri wa Juda na Joshua wa Jehosadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kanua ka Haggai ũrĩa mũnabii makĩĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita arĩtie akauga, andũ aya maigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti ikinyu. No rĩrĩ, Jehova nĩ acokete kwaria na kanua ka Haggai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ, anga rĩu mũtigĩakaga nyũmba-inĩ cianyu inyuene igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩte ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, mwĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ mũhandĩte irio nyingĩ no mũkagetha o tũnini, na ona kũrĩa nĩ mũrĩaga irio na mũkaga kũhũna. Ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga no mũkaga kũnyotoka. Ona ningĩ mwĩhumbaga nguo no gũtirĩ kũigua ũrugarĩ. Ningĩ ũrĩa mũthũkũmaga ĩkagĩrai mĩcara yake mondo. Ngai tũcokere hau. Ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mĩcara yake mondo ndũrĩ ku ihoro. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, mwĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Tũgũkinyia hau na niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Lucy wa Mũiga na makĩria ma hau ndĩ mũhonoku. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 21 verse 15 nginya 19. Johana 21 verse 15 to 19. Namba cia magũrũ nĩ 1232 na nĩ tũgũthoma. Ningĩ makĩrĩkia kwĩgagũra, Jesũ akĩũria Simon Petro atĩrĩ, Simoni wa Jona, werĩ nĩ ũnyendete kũrĩ aya angĩ? Akĩmwĩra, ĩni Mwathani, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Akĩmũria rĩngĩ hingo ya kerĩ atĩrĩ, Simoni wa Jona, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra, ĩni Mwathani, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Verse 17. Agĩcoka akĩmũria hingo ya gatatũ atĩrĩ, Simoni wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petro akiuga ũũ, nĩ ũnyendete? Nake Petro akĩigua ũũru nĩ ũndũ amũũririe hingo ya gatatũ, nĩ ũnyendete? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, no ũkuona atĩ nĩ ngwendete. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, no ũkuona atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Verse 18.
ndakwĩra atĩrĩrĩ oma rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩweyohaga ũgetwara o handũ wendaga gũthiĩ. Rĩrĩa ũgakũra rĩ, ũgatambũrũkia moko mũndũ ũngĩ akuohe agũtware handũ ũngĩenda gũthiĩ. Verse 19 na nĩyo ya mũico. Na rĩrĩ oigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa ũcio agakua agocithie Ngai nakuo. Na arĩkia kuga ũguo agĩcoka akĩmwĩra nũmĩrĩra. Mwathani arathime mathomo make mabuku yake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩtheru ya mũno na igocwo. Thank you. Nĩ athomi acio matuthomera na matuthomera wega. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa Gĩthweri cha kutumaini sina, rwĩmbo kĩa mbere na nĩgetha tũhe mũhunjia kahinda. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, we ũtũraga muoyo. Twakira ki Ngai mwene hinya wothe waria na ithuĩ kũringana na kiugo gĩaku Mwathani ũrĩa wendete. Nĩkĩo mũthamaki mwene hinya wothe ndungata ciaku igĩikara thĩ na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ndahoya Mwathani kũhũthĩrwo nĩwe Mwathani o ta kĩndũ gĩaku kĩa bata ithe witũ mwene hinya wothe. Tũikũrũkĩrie ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mahinda na marĩa mothe Mwathani tũkoragwo tũkĩenda, ona mathaa Mwathani na kiugo gĩaku na ithuĩ tũrĩ aku Ngai. Twehotha na twambararia ngoro citũ na kũrĩ we mũthamaki mwene hinya wothe. Tuthamakĩre na hinya wa roho waku mũtheru nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mwathani arogocwo. Harĩ twanjĩtagwo Beth Nyagũthiĩ wa Mũgo na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ kũgatha ndĩragatha wega wa Ngai nĩ tondũ wa kũndehe gĩikaro gĩkĩ. Gacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo gĩikaro gĩkĩ. Nĩ mũhunjia wa New Zac, nĩtũmenyanĩte gwa kahinda kũrĩa thukuru wa Presbyterian, na ngacokeria leadership ya kanitha ũyũ ngatho ona mũtungatĩri wanyu nĩ kũhe kanya gaka. Mwathani arogocwo. Niĩ thomaga thĩinĩ wa Nairobi North Presbytery, Kasarani Central Parish, mũciĩ wa ciĩko. Mwathani arogocwo. Twĩ haha twarĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tũigue ũrĩa kĩratwĩra na ũrĩa kĩratũruta. Njuge kanitha wanyu nĩ mwega, mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ mĩega, no ũhoro wa gũkorwo mũkĩhe Ngai ihinda rĩu mũramũhe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kana muoroto witũ, nĩ twathomerwo mathomo maitũ merĩ, no muoroto ũgakorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, thuthuriai mĩthiĩre yanyu na mũnũmĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai akoretwo akĩaria na kanitha wa Presbyterian kwa ihinda rĩa kiumia gĩkĩ kĩrathira na tũratiriho ũmũthĩ. Agakorwo agĩtwĩra nĩ tũthuthurie mĩgendere itũ, na twarĩkia gwĩthuthuria mũndũ we na niĩ tweyona, tũcoke tũmũrũmĩrĩre.
Nikio tokite kiumia-inĩ gĩkĩ muthenya ũyũ ũcetetwo aside ũgakorwo hetwo gĩkundi kĩa evangelism tukaheo nĩgithaguo tũke tũririkanie andũ kana twĩririkanie atĩ Kristo nĩ athurirwo oke mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tondũ wa gũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ũguo okire gwetha kĩrĩa kĩorĩte na gũkĩhonokia nĩguo agĩcokerie Ngai mwene maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ taguo nendeni ĩna kuga na Gĩthweri nendeni hivyo tu, na Gĩthũngũ nĩ go out, na Gĩkũyũ thiĩi. No kũrĩa tũrathiĩ nĩkũ? Nĩ gwetha andũ a ndũrĩrĩ na kũmatũma matuĩke arutwo a Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai rĩrĩa ombete mũndũ amũmbire arĩ na wendo wa gũkoragwo na ngwatanĩro nũmu hĩndĩ ciothe na mũndũ. No nĩ kwagĩire thĩna ũndũ ũcio ũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na ithenya na mũndũ magĩtuĩka nĩ moranwo na Ngai. Ngai atũraga mahinda marĩ mothe atwethaga. O ta ũrĩa arĩ na ciana cia Isiraeli rũrĩrĩ rũthure marĩ andũ ake kĩũmbe, no nĩ mathiaga nĩ tondũ wa mathĩna ma mũtũrĩre magatuĩka nĩ moranwo nake, no nĩ amethaga. Mahinda mau ahũthagĩra anabii. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ atũtuĩte amwe ake, na nĩkĩo nĩ arenda tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku nĩguo ahote gũtũhũthĩra na ithuĩ gũthiĩ gwetha acio angĩ nao tũmarehe rũru-inĩ rwake. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkĩrora ũhoro wa gũkorwo tũkĩhũthĩka kana tũkĩhũthĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩguo tũhote gũthuthuria mĩgendere itũ na kũhota kũrũmĩrĩra Kristo. Kiugo gĩkĩario nĩ mũnabii Haggai, nĩ mũnabii ũtoĩkaine mũno mahinda mau. Andũ aingĩ matiamũĩ ta ũrĩa ingĩrwo rĩtwa rĩaku kũrĩa gwitũ Kasarani Central no njũrie nũ ũcio, kana mũndũ ũngĩ ũtaranjũĩ tiga ũmũthĩ ndoka angĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ania oige ndimũĩ. No ũngĩrwo nĩ kũrĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ũkũmũmenya, kana ũngĩgweterwo Ruto nĩ ũkũmũmenya, kana ũngĩgeterwo mũndũ ũgwĩtwo Bishop Margaret Wanjirũ kana na arĩa angĩ, kana ũgweterwo Moderator witũ, rĩtwa rĩu nĩ ũkũigua nĩ ũrarĩmenya wega. Ndenda kuga atĩa? Ngai gũtirĩ mũndũ atarahũthĩra. Ũcio wĩna igweta ona ũrĩa ũtarĩ na igweta inene, Ngai nĩokĩte nĩguo atuĩke wa gũtũhũthĩra. No agũtũhũthĩra twethuthuria na twĩtuĩke a kũmũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo Haggai akĩaria aragĩria ciana cia Ngai, aragĩria andũ a Ngai, andũ makoretwo matahĩtwo no tondũ wa ũremi wao, magakorwo nĩ methama kwao magathiĩ kũndũ kũngĩ gwetagwo Babylon, tũkĩaria ũmũthĩ ũyũ tuga nĩkuo Iraq. No agakorwo atĩ we nĩ tondũ nĩ Ngai wa tha nyingĩ no areciria ũhoro wao, na nĩkĩo nĩ amagĩrire kũndũ kũu. Na amagĩra ahũthĩrire hinya mũnene mũno. Hinya ũrĩa ahũthĩrire nĩ hinya wa ũthamaki ũrĩa wathamakaga kũndũ kũu, tondũ nĩ gwakĩrĩ na ũhoro wa mũthamaki wetagwo King Cyrus ũrĩa wathamakagĩra Persia ĩrĩ yothe, na ihinda rĩu amũhũthagĩra nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatuĩkaga nĩ gĩa kũhingio. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa? Gwĩthuthuria nĩguo tũtuĩke a gũkorwo mĩgendere itũ nĩ tũramĩona na njĩra njega, nĩguo tũcoke gũtuĩka andũ a gũkorwo nĩ tũrahingia kana nĩ tũraruta wĩra wa Ngai ũrĩa kũrĩ. Mahinda maya Haggai aragĩria ciana cia Isiraeli wĩra ũrĩa mahetwo warĩ wa gwaka hekarũ. Mwathani arogocwo. O ĩrĩa atuĩkĩte nĩ athũkangĩtio nĩ andũ a Babylon, no we agĩtuĩka atĩ nĩ ahũthĩrwo nĩ Ngai okĩarie. No agĩũka ambire agĩkorwo number 1 aratwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũtuĩke andũ a gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, no tũtikae gũkorwo tũrĩ andũ arĩa marathikĩrĩria ũrĩa thĩ ĩraria.
Uguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Haggai rĩrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai yamũkinyĩire kana kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩamũkinyĩire, we atũmirwo na akĩamba akĩorotithĩrio andũ arĩa manyitĩte matamu monene. Mwathani arogocwo. Ũguo athire kũrĩ mũndũ ũrĩa warĩ gavana wa itũũra rĩu rĩa Juda, nĩwe twathoma twerũ wetagwo Zerubabel, agĩcoka agĩtũmwo kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, rĩtwa rĩake nĩ twerwo etagwo Joshua. Ũguo we ndũmĩrĩri yake yerekeirio andũ arĩa magĩrĩire, nĩgithaguo ĩgĩcoka kuma hau ĩkinyĩre andũ aya angĩ raia wa kawaida, nĩ yambĩte gũkinya wabici ĩrĩa yagĩrĩire. No ũhoro ũrĩa mũnene wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai rĩrĩa arenda wĩra wake ũtuĩke wa kũrũgama, na rĩrĩa arenda kĩgongona gĩake gĩtuĩke gĩa gũtũgĩra, atũhũthagĩra ithuĩ tũrĩ ithuĩ andũ arĩa metĩkĩtie, ona agatũhũthĩra ithuĩ tũnyitĩte ũthamaki. Ũguo Ngai aratwĩta ithuothe tũtuĩke a kũruta wĩra wake, nyũmba yake ĩtuĩke ya kũrũgama. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ nĩ kana ũmũthĩ tũgĩake nyũmba ta ĩno nĩ twakĩte, tũraria ũhoro wa hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Roho yako mahali ambapo Yesu anakaa, mahali ambapo yeye anashiriki na wewe. Iyo nĩ ngoro, tũrarĩrĩria ngoro ya mũndũ harĩa gĩikaro kĩrĩa Ngai aikaranagia nawe. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Haggai nĩ akoretwo akĩonio nĩ Ngai aya nĩo kwĩra, no ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyanĩra. O ta ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa gũcokerithia maũndũ yake wa kerĩ, tũgakĩona thĩinĩ wa chapter number 36 verses 23 and 24, nĩ roiga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoigĩte atĩ thutha wa andũ a Israeli gũkorwo matahĩtwo, nĩ agakorwo anengerete mũndũ ũgwĩtwo Cyrus hinya na ũthamaki, na nĩguo agatuĩka wa kũmwakĩra nyũmba ĩrĩa Ngai amenyire ndĩngĩakwo nĩ mũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩu nĩ rĩakinyire, no rĩakinya na andũ arĩa nĩ makũrwo kombo-inĩ na marũa nĩ mandĩkwo Ayahudi mehere thĩinĩ wa Babylon, mathiĩ nĩguo magake hekarũ, na gũkĩandĩkwo na marũa. Ũguo kwarĩ na ũhoro wa gũkorwo atĩ ũhoro ũcio na thirikari ndĩngĩgarũrũka, no nĩ mathiĩ magake nyũmba. O marĩrĩa makinyire marĩ andũ makenete mũno, no thĩna ũrĩa warĩ ho, makinya nĩ mariganĩirwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩragĩra Ngai. Nĩ mariganĩirwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrehĩtĩrĩte Ngai maũndũ maingĩ ũrĩa tũgwĩka, ona yani mĩhĩtwa ĩyo yothe mũndũ akoretwo oete, makĩhana ta mariganĩrwo nĩyo. No rĩrĩa mahanire ta mariganĩrwo nĩyo, magĩkira makiuga atĩrĩrĩ, nyũmba ya Ngai tũtingĩhota gwaka. Remember, hekarũ ĩrĩa yarĩ hau mbere nĩ yathũkanĩtio rĩrĩa manyitagwo mĩgwate, na kĩrĩa gĩatigarĩte nĩ mokĩte rĩu Aisiraeli makeheria ona makarĩ foundation. Ndĩreciria kũrĩ foundation, githĩ ti kũigĩrĩra ihiga ũrĩa tugaga twathi kũigĩrĩra ihiga. Ũguo noguo mekĩte, mĩaka ĩrĩ ĩgathira gũtirĩ ũndũ mareka. Ũguo noguo kwarĩ. No rĩrĩa moragio nĩ kĩĩ kĩratũma mwage gwaka nyũmba, o marĩ na ihoto nyingĩ mũno, ihinda ti ikinyu. O ta ũrĩa ndagĩka ĩno wĩ hau ũrakira ũgatara na ũkarora thaa ta niĩ ngĩmĩrora, ũkoiga mũpresbyterian agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eherete mũrango-inĩ ũrĩa ithaa ta rĩrĩ. Mahinda na ciathĩ ciothe nĩ ciaũ? Nĩ cia Ngai. Aisiraeli magĩtuĩka andũ a gũkorwo nĩ maheana itũmi kĩrĩa kĩratũma mage gwaka hekarũ ya Ngai. No itũmi icio rĩ, nĩ tũrathiĩ tũgaciĩkora thĩinĩ wa Ezra 4 kamũhari ka 1 ũngĩgathoma ũkinye harĩ 4, nĩ ũgũkora itũmi iria ciatũmaga andũ acio mage gwaka. Nĩ tondũ nĩ makinyĩte handũ magatuĩka andũ a kwĩrigwo, one wa andũ rũrĩrĩ rũrĩa rũthure, makakorwo atĩ nĩ maramakio nĩ mĩario ya thũ ciao. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana ũmũthĩ ũyũ tũrarega kũrũgama na manakinyi thĩinĩ wa ũhonokio witũ nĩ tondũ nĩ tũrerwo nĩ twĩtĩaga. Ndiũĩ kana tũrarega kũrũgama na tũgocithie Ngai na ũhoro wa gũkorwo nĩ tũraruta wĩra ũrĩa atũhete nĩ tondũ wa marĩa mothe tũraigua. Aisiraeli nĩ mamakĩte nĩ Asamaria.
tondu nao Asamaria riria mamenyire ni nyumba ya Ngai irenda gwakwo ni mendirio nao kunyita itemi. No mundu ugwitwo Zerubabel mari na Joshua akimenya nie ndigwetikira tondu ithuĩ tũrĩ andũ atheru ri na tũrĩ rũrĩrĩ rũthure ri andũ moikarĩre maikaraga ri tũtingĩtĩkĩra moke matukane na ithuĩ. Ũguo we na njĩra ya ũgĩ acokirie akiuga we arathĩkĩra King Cyrus. No rĩrĩa oigire ũguo aya nao magĩtuĩka Asamaria kana thũ ciao ikĩmacukĩra mathĩna maingĩ mũno, maũndũ maingĩ ikĩmagia thayũ, okinya mũthĩ ũyũ tugaga makĩenderio guoya na magĩtuĩka nĩ magũra guoya, magĩũka meciria mao makĩeheranĩrwo na ũndũ ũrĩa watũmĩte marutwo kombo-inĩ macoke kwao. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Aisiraeli magĩciria meciria mao nĩ tũrona nĩ tũikaire wega, nĩ tũrona nĩ tũrĩ na mbeca nyingĩ, rĩu meciria mao magĩthenga kuma kwehera kũrĩ gwaka hekarũ makĩmaroria na njĩra ĩngĩ. Tũtangĩthuthuria mĩthiĩre itũ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩkũrana nĩkĩ kĩa bata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Ũguo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩratũhinyĩrĩria tũthuthurie mĩthiĩre itũ nĩguo tũhote kũmenya nĩkĩ kĩa bata makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Aisiraeli rĩrĩa maiguire na magĩtaga matũ mao ma gũthikĩrĩria maũndũ marĩa dunia ĩraria, mokire makĩũranwo na muoroto ũrĩa warĩ ho wa gũkorwo nĩ maragocithia Ngai, makĩona ĩhĩ tondũ kwĩ twĩna mbeca rĩ ona no twake nyũmba citũ thaka. Nake mũndũ ũgwĩtwo Haggai rĩrĩa okire kwaria nao akĩigua itũmi iria maraheana, amarora ririkana arĩ ũmwe wao nĩ amenyaga kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, akĩmenya atĩrĩrĩ itũmi ici mũraheana rĩ mũraheana nĩguo mũhote kũgĩa na kahinda ga gũthiĩ gwaka nyũmba cianyu tondũ nĩ mũrona ta mũrĩirwo mũno. Hello, gũtirĩ kĩndũ tũrĩirwo nĩkĩo. Maathai ũthamaki wa Ngai na indo icio ingĩ ciothe nĩ ikũmuma thutha. Mwathani arogocwo. Ũguo Haggai rĩrĩa aragia akĩheana gĩtũmi oigaga atĩrĩrĩ ona maroiga Ngai nĩ atigĩte kwaria, no hau ithatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jehova nĩ acokete kwaria na kanua ka Haggai ũrĩa mũnabii. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ Ngai no araria na ithuĩ, ndatigĩte kwaria, igũrũ rĩtihinganĩte, igũrũ nĩ rĩraria kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai, igũrũ nĩ rĩrakwarĩria. Ũmenyaga atĩa igũrũ nĩ rĩrakwarĩria? Ũramenya atĩa ndagĩka ĩno igũrũ nĩ rĩrakwarĩria? Nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai ũkaigua ũrĩa kĩrakwĩra. Ta rĩu Ngai araria ũhoro witũ tũgarũrĩre mĩthiĩre itũ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo idea ĩrĩa waheo nĩ Ngai nĩ ĩratwarana na maandĩko, Ngai nĩ araria nawe. Mwathani arogocwo. Thĩna nĩwe rĩrĩa waigua na waignore, wagatuĩka mũndũ wa kũhana ta Aisiraeli arĩa moigaga atĩrĩ na makehe ihoto. Nĩ Ngai ũrũgamĩtie mwaka ũyũ, nĩ Ngai ũtarenda twake mwaka ũyũ o ũrĩa tugaga, nĩ tondũ wa rĩrĩ ithe ndangĩrakĩgiririe Asamaria matige gũtũcukanĩrĩra, githe ndangĩragiririe. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ we Ngai niwe wateithirie King Cyrus akĩandĩka gũkĩheanwo kĩrore signature gĩkĩrwo nyũmba ĩyo ĩthiĩ gakwo. Na rĩu arĩa maramacukĩra ũru maratũma athigani magacoka o kũrĩa, na waya magoka makamakio, mamakio nĩ hinya wa thĩ, makarega kũrutĩra Ngai wĩra. Ũguo meciria yao ĩgĩtuĩka nĩ mambĩrĩria kũ divert all the resources they had gwaka nyũmba cia bata na magaciegemia wega mũno. Ĩndũĩ meciria ma mũndũ rĩrĩa agũthiaga na gũkũ arorio na gũkũ athiaga na hinya wake wothe na kũu, githĩ tiguo twĩkaga? Ni meciria ma mũndũ mangĩcenjio direction athiaga kũrĩa kũngĩ athiĩ na akaruta wĩra mwega mũno, no ũgakorwo atĩrĩrĩ ũraruta wĩra mwega wa burĩ. Ũguo nĩguo Aisiraeli maikarĩte. Ũguo Ngai nĩ arĩ na mũrakaru nĩ ciana cia Isiraeli, na arakara no amatũmĩire mũndũ. Nĩ tũtũmĩirwo mũndũ
Kristo wa Ngai nĩ tũtũmĩirwo mũndũ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũratũmenyithia nĩ tũthiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kiugo gĩgatũririkania na gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩthuthuria mĩthiĩre itũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũkũhota kuona umithio wa maciaro ma kĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩhanda. Ũgakora atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli o rĩrĩ ciokire ciakinya nĩ ciatuĩka nĩ ciekĩrĩra maũndũ mao, meciria mao nĩ matiga gwaka nyũmba ya Ngai, meciria mao nĩ matiga kũhe Ngai priority mĩtũrĩre-inĩ yao, maikarire ta andũ makoma toro wa kĩroho, magĩkorwo gũtirĩ ũndũ maramenya nĩ tondũ marĩ o harĩa ithuĩ tũrĩ andũ athure kĩũmbe, andũ a Ngai. No ũguo tiguo kwarĩ, tondũ magĩikara moĩ o nĩ andũ kĩũmbe, magĩikara moĩ nĩ mahinda gũtarĩ, nĩ kũhĩtia mahĩtagĩria Ngai, na mahĩtĩria Ngai nake Ngai akamaiguĩra tha, akametũmĩra Haggai akamwĩra atĩrĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Haleluya. Ngai nĩ aratuona, okire na agĩtũhonokia ithuĩ tũrĩ a Kristo kũna, no ithuĩ rĩu nĩ tũthiĩte nĩ tũgondereire wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ tũraga kũruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Ũrĩ wa ngirũndi, mathĩna marĩa ngirũndi ĩracemania namo, korwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra ũrĩa wetĩirwo, ngirũndi ndĩngĩcemanĩtie na mau, burigĩndi ndĩngĩcemanĩtie na mathĩna mau, nĩ korwo nĩ ũtuĩkĩte wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa wetĩirwo. Ĩndĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twathiĩ tuona mathĩna nĩ kũũra tũũraga na tũgaikara, na wona twaikara-rĩ nĩ tũkwambĩrĩria kinya gwetha indo ingĩ tũngĩkorwo tũgĩka handũ-inĩ ha ũndũ ũrĩa Ngai atwĩtĩte. Hĩndĩ ĩno ikundi cia kanitha tũraria nĩ iragonderera-rĩ, ciama iria tũthiaga na kũu nja-rĩ ihana atĩa? Tũrĩ twaigua kĩama kĩgomeretwo? Kanitha tũrĩ twaigua kĩama kĩgomeretwo? Ciama itigomagĩrwo, andũ mathiaga na mbere na kũruta. Ũguo Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ, nĩ tondũ ona rĩrĩa mwathiĩ mwatuĩka nĩ mũragetha, nĩ mũrahanda mwĩna expectation cia kũgetha magetha maingĩ. Ũrathiĩ wĩra wĩna expectation mũcara ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũingĩ, na ũrĩa mũcara waku ũrĩ mũingĩ noguo ũremenya atĩ nĩ njetereire gũkorwo mũtũrĩre waku ũkĩgacĩra. No angĩkorwo nĩ tũriganĩrĩtwo nĩ wĩra wa Kristo, nĩ tũtiganĩirie wĩra wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mĩtũrĩre itũ ĩrĩgacĩra. Nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, wĩciriei wega, nĩ tondũ mĩcara mĩnene, nĩ tondũ mahanda manene, ona gũkorwo nĩ tũrehumba nguo cia bata, maũndũ macio matiretuĩka magũtũhe kũiganĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata no ũhoro wa gwathĩkĩra uge wa Ngai na gwĩka wendi wake. Mwathani arogocwo. Kristo nĩ aratwĩta handũ ha kunanie, tũgĩe na ũhoro wa gwĩciria na kwĩrora mĩthiĩre itũ ũrĩa tũkoretwo. We wĩthuthurie, niĩ ndĩthuthurie, nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ menye atĩrĩrĩ, ngoro yakwa-rĩ nĩ ĩreka kũringana na ũrĩa Ngai we mwene arenda. Niĩ nĩ ndĩreka kũringana na ũrĩa Ngai anjĩtĩire, kana niĩ mwene ndambĩrĩria gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa makũrehe ongoga harĩ mũtũrĩre wakwa. Angĩkorwo maũndũ macio nĩmo twĩkĩrĩire-rĩ, then ithuĩ tũrĩ andũ tũrigĩtwo nĩ njĩra, tũrĩ andũ tũrĩtwo nĩ focus, tũgakorwo ithuĩ tũhana o ta andũ acio maikarire toro wa kĩroho, tũgakorwo ona nĩ ithuĩ cionje cia kĩroho. Ũmũthĩ ũyũ ũkaigua mũndũ wĩira ũrĩa araruta, ũkaigua mũndũ ũcio moranirwo na Kristo tene, no gũtigwatigire ugage we nĩ mũhonoku. Nenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩcirie wega, rĩrĩa rĩothe tũrĩthiĩ twĩke Ngai handũ hake thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩkĩrĩre mawĩra ma Ngai gũkĩra ũrĩa tũrekĩrĩra mawĩra maitũ, Ngai we mwene
nĩ arĩ ũka ithenya-inĩ ritũ, nĩ arĩ tũthiĩra maũndũ macio tũrona tarĩ mo mabata mũno mĩtũrĩre-inĩ. Mathayo 19 na kamũhari ga 23 kamuhari ga 16 to 22 nĩ kwarĩ na mwanake ũyũ wetagwo Nicodemus ũrĩa wathire kũrĩ Jesu ũtukũ akĩmũria nĩ atĩa angĩka nĩgetha akagaya muoyo wa tene na tene. Na rĩrĩa athire maũndũ marĩa erirwo matiakenirie matũ make, tondũ maũndũ marĩa erirwo ũhoro wa gũtĩĩa aciari we nĩ amenyire macio nĩ ekaga, no rĩrĩa gwakinyire nĩ ũhoro wake endie indo. Mwathani arogocwo. Endie indo iria irathĩnia Isiraeli, indo iria iratũma Isiraeli matiganĩrie mwaka wa gwaka hekalu. Icio nacio Kristo arenda tũcige thutha, twambe we mwene tũhingie wendi wake. Mwathani arogocwo. Wona twahingia wendi wake gũtirĩ kĩndũ tũkaga, nĩ tondũ indo ciothe iria tũrenda ciothe nĩ ciake. Mwathani arogocwo. Taguo noguo athire mwanake ũcio agĩthuthuria na ngoro yake, maandĩko magakira matitwĩraga gwathirie atĩ. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, we na niĩ Roho Mũtheru nĩ aratũria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ, werĩ ũratungata ũ? Nĩwe mwene kana nĩ Ngai ũratungatĩra? Kĩu kĩũria we nowe ũngĩhota gũcokia, na niĩ nĩ ingĩhota gũcokeria Roho. Wĩthuthurie thĩinĩ wa ngoro yaku. Andũ aya maragerio nĩ Ngai, andũ aya maragerio nĩ Haggai, atũmĩtwo nĩ Ngai, nĩ andũ moe Ngai, o ta ũrĩa nake Kristo arĩ na arutwo ake, arutwo athiaga nao ikinya gwa ikinya